nĩ thabarĩ ya gũcoka mũciĩ ya Solomon Weru kana Thu ya Ngoma torĩa oĩkaine nĩ ũndũ wa marĩa anagerera agĩcoka mũciĩ thutha wa mĩhang'o yake yo mũthenya itũũra-inĩ rĩa Ngorano gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩre kaunti ya Nyĩrĩ. No ũngĩacemanirie nake mĩaka 10 mĩhĩtũku etwaraga na magũrũ merĩ. Ndaumaga handũ he gwĩtwo wĩra-inĩ ũrĩa ndakoretwo ngĩruta wa bucarĩ. Rĩu ngĩinũka hwaĩ-inĩ mwanake ũrĩa wangĩraga na bodaboda rĩ, hau nĩho twacemanĩire na accident yarĩ ya ngari, ona tũtakinyĩte makinya matatũ. Spine injury ĩngĩhutio ngingo haha, ĩkĩhinga mĩkiha ya tombo, ĩgĩkorwo nĩ ndaparalyze mwĩrĩ wothe. Atoĩ atĩ mũtino ũcio nĩguo warĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthia wa kĩhiko gĩake. Akandarĩria atĩ ona ti mũrimũ wa mũtoririe ta meciria ma gũtigwo nĩ mũtumia wake, no mũthĩ ũyũ ndetĩkanĩtie na ũhoro wa kĩhiko kana kĩrĩa andũ metaga wendo wa ma. Andũ aingĩ maikaranĩtie nĩ mũhuko. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakoretwo ndakĩrathimwo na ũgĩkorwo hihi na mbeca na indo. Toici angĩakĩrĩire nĩ angĩagĩthire. Na ithe ndagũkĩenda gũgĩthiĩ na hau mbere gũgĩetha indo. Gũgĩethara mena cio makĩrĩange. Kuma kwa Weru tugacera gwa Charles mũnene itũũra rĩa Gacere kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩa ũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa mĩaka 40 no ona wone kĩnairio akĩhenia akĩnjĩra atĩrĩrĩ marĩa aragerera kĩhiko-inĩ gĩake makirĩte ngoro. Akĩnjĩra niĩ no twambire gũthiĩ gwitũ kwao yani na nĩ tondũ ndarĩ mũnyotu mũtumia rĩ. Kuma mũthenya ũcio thabarĩ ya kĩhiko kĩao ĩkĩambĩrĩria na magĩtanahĩrwo na ciana 4 thutha wa mĩaka 32 mwaka wa 2012 itu rĩake harĩ kĩgũmĩra kĩhiko kĩao thutha wa mũtumia wake kũrwara na akĩũra maitho. Na kĩrĩo nĩ mũtwe mũno ũtukũ mũthenya wothe ũtukũ wothe kinya rũciũ kĩroko rĩ ndonaga orago tondu wani nawe. Ndwari ya mũtumia wake nĩ yatũmire mũtũrĩre wao cenjie na kwa mĩaka 10 rĩu nĩwe ũkoretwo akĩruta mawĩra mothe ma mũciĩ ũyũ o ũndũ ũmwe na gũtungata mũtumia wake. Niĩ no njĩkĩre ũira kwĩra wa ma kwĩ wendo wa ma tondu hakwa nĩ kĩndũ ta nguo no kũhũrĩra, hakora nĩ maĩ nĩ ũkũndehera, wakora nĩ ndũĩ ũndũ wothe nĩ ngĩenda gũtigwa tahingagĩria. Akorwo nĩ marigũ njamũkĩtie, akorwo nĩ kĩ, akorwo tũtirĩ maguta nĩ gũcamũkia kũmarenganga wega amekĩra riko. Gũkũ akĩndarĩria atĩ ti andũ aingĩ meciragia nĩ megũkinya haha, agĩcirĩrio nĩ egũte mũtumia wake na ahiki ũngĩ amuona wĩra ndarĩ na ng'ombe ĩno nĩyo marorete igũrũ. Niĩ mũtumia wakwa nĩ ndĩmwendete kuma o kĩambĩrĩria kinyagia ũmũthĩ na nĩkĩo ndingĩhota kũmũtiganĩria tondũ ona kwĩ rĩmwe ingĩremwo nĩ kũrĩa ndaigua akiuga nĩ araturwo nĩ haha, ngaremwo nĩ kũrĩa na ngaigua ũndũ ũcio wĩ mũru mũno, ona niĩ ngaigua nĩ ndĩraturwo nĩho. Na tondũ kwĩragwo kanyuĩrĩire nĩoĩ karĩ rita, nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ ihiko-inĩ thikũ tũrĩ? Tondũ ndwamwendire na wendo nake ndakwendire na wendo mwendanire nĩ ũndũ wa ũrĩa famĩlĩ yaku ĩhana kana yao ĩhana, nĩkĩo gĩtũmĩte kana wĩra ũrĩa we arutaga anyitaga 80, anyitaga 140, nĩkĩo gĩtũmĩte ũmwende nĩ ũndũ wa mbeca icio gĩkari kĩnene. Riboti kuma kũrĩ igoti rĩa kwandĩkithia ihiko bũrũri-inĩ ĩrauga o mweri gũtiraga ihiko 95 irandĩkithia ndigano na mwaka-inĩ wa 2020 ihiko 2000 nĩ ciaharaganire. Kwĩragwo wendo wa ma nĩ kumanĩrĩria hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya thĩna, na Charles nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ kwĩ wendo wa ma na ũrĩa ũrauga atĩ ndigano ingĩnyihanyiha andũ mangĩtĩkĩra kumanĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kĩangoma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Njenga Wambui.